Itora-inĩ rĩa Kombo-inĩ Kanga imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Rose Wanjiru Njogu nĩ ũmwe wa arĩa marũĩte mbara ya mũrimũ wa kansa ya nyondo kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na kumana na ũrigiti riri wake nĩ ũcokereirie. Mwaka-inĩ wa 2018 Wanjiru akĩgĩa na wũimbo nyondo-inĩ yake ya ũrĩo na akĩhũthĩria ũndũ ũyũ na kwa gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo, na rĩrĩa akinyire thibitarĩ kansa yake yarĩ gĩkĩro-inĩ gĩa 3. Twarĩra ndagĩtarĩ ngĩona ndora akĩnjĩra nyamũ ĩno ĩroneka ĩtarĩ njega, nĩyo ndimakaga tondũ ona rĩu matukũ mau mothe thiĩte ndathiaga ndĩo nyiki, ndekwo macambo ndĩo nyiki, nginya ĩrĩa ndĩo nyiki, koguo nĩ arĩ o mũndũ mũmĩrĩru mũno. Akĩnjĩra aingi akĩona nĩ ndamaka, akĩnjĩra aca kwarĩ Saturday, akĩnjĩra thiĩ ũgoka rũciũ na ũke na mũndũ ndũgoke wiki. Rĩu kumagia hau ngĩmenya nĩ gwathũka. Ũthũrimi-inĩ wa mũrimũ ũyũ wambagĩria na kũrutwo nyama ĩrĩa ĩkũrĩire nyondo-inĩ, ĩgathũrimwo na gũkũrĩkana kana arĩ na mũrimũ wa kansa, mũtumia agacoka kũrengwo nyondo na kwambĩrĩria ũrigiti. Tũkĩingĩra kanyũmba, niĩ ndirĩ ũndũ ndanyitaga, ona ndirĩ ũndũ ndamenyaga. Rĩu ũyũ my sister nĩwe wamenyaga ũrĩa aratarĩrio, magacora akerwo nyondo ĩrenda kũrutwo yothe, nginya nyamũ ciĩtagwo ngaĩ, atĩ ngaĩ ciothe irutwo. Rĩu niĩ ngirĩte ona tita ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ ona nĩtwacokire kũgira na my sister mũno, akĩnjĩra nĩ nyamũ yaku ya stage 3, ngamwĩra we ndũnanyita. Rĩu nginya andũ moka kũnyona thibitarĩ nĩtwagianagĩra hau mũno. Wanjiru augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia makoretwo makĩhũthĩria mũrimũ ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa magĩa na wũimbo nyondo-inĩ makaiyũkia tarĩ o mũtugo na kwaga gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo. Nĩkĩo rĩu ndĩrera mũndũ nĩ athiĩte nĩ thibitarĩ ĩtarĩ ĩrakinya mahuri-inĩ, tondũ yakinya mahuri-inĩ mũkũgiana na kansa ĩtituaga. Rĩu koguo ndũkae kũgeciria atĩ wetere kansa nĩ ĩgagũtura, kansa ĩtituraga. Screening nĩ tũkoretwo tũgĩ-create awareness ya andũ, mũndũ ndageterere nginya rĩrĩa ũgakorwo wĩna symptoms nĩkenda ũke ũrorwe nyondo. But unfortunately as much as andũ aya akũrũ kana aya akũrũ twĩanu improvement kidogo tu, lakini the young generation bado tũtĩonu makĩenda ku-embrace gũka kũthimwo. Wona mũrimũ ũyũ watherema nginya gĩkĩro-inĩ gĩa 4 wĩingagĩra mahũri-inĩ na gũcoka gũcũngĩre thĩna wa higo. No yakinya mahuri nĩ yambagĩrĩria mathĩna. Hau nĩ ũrĩiguaga mũndũ akiuga kansa yakwa ĩturire anga nyondo yakwa, tondũ kwĩ mo tũgĩkoragwo namo. Ona he mũtumia mũrata wakwa ĩmũthĩnagia mũno, akanjĩra ĩturire anga ĩndurithirie mũgongo, tondũ nĩ yaikũrũkire. Wona yakinya stage 4 mathĩna tondũ nĩ ikũrũkaga. Rĩu geria mũndũ nĩ ageragie ĩtarĩ ĩrakinya 3 na 4 ũgakorwo nĩ wathondekwo. No atumia kwaga gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kwaya gũcũngĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Kwa mũhiano chemotherapy ĩmwe ĩbataraga ciringi 45,000, ihinda rĩrĩ kandi ya SHA ĩkĩaga kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Rĩrĩa ũthimĩtwe kansa nĩ kuonekana tene, lakini rĩrĩa ũtathimĩtwe ũrauka maybe stage 3 or sometimes even stage 4, na treatment yayo uroneka ni igakorwo complicated na te guaranteed for cure. Rĩu wĩtĩkĩre ũhone, no wona wenyitithia kĩeha kĩigua atĩ gĩa kũrwara atĩ ũmũtinie nyondo, anga ona ndũrĩ ũratinio, nĩ werwo nĩ ũgũtinio wĩkĩre pressure, ndũhona. Rĩu wĩtĩkĩre, na tondũ twĩ gũkũ nĩ kũmanĩrĩria na twĩ gũkũ kũmwĩra kansa nĩ honagwo, koguo rĩu we ũrerwo rũciũ ũgatwarwo thieta kana we ũratinirio ũgũthondekwo ũhetũkĩre kemo-inĩ. No nĩndĩ meraga kemo ti mũchezo, nĩ ũgĩthiĩ kemo-inĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte, tondũ no nginya ũmwĩre, ndũkamwĩre atĩ nĩ hahũthũ, aca, no nginya ũmwĩre kemo ũrĩa ikoragwo ihana. Handũ-inĩ ya Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũitheranĩria cia ũgima wa mwĩrĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.